Thank you. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩta ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbarĩ ya Marigũ ũratamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV. Tabarĩra nĩ ya riri na ũgima. Tũkwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo. No no wega gũkĩmenya atĩ onawe nĩgetha ũtuĩke kĩheo kuma kũrĩ Ngai wĩna wĩra wa kũruta nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraikara mũhuro ũyũ wa riũa matukũ macio Ngai ekũnengera wĩikare wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ithuĩ Kameme TV arĩ ithuĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ wa gũgũtirĩra kĩ ũgima-inĩ waku wa mwĩrĩ. Twakũrehera tabarĩra ya riri na ũgima nĩgetha gũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo hihi ũrĩa ũngĩhota gũikara nĩgetha wĩikare matukũ maingĩ mũno wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũkorwo ũtekũgio nĩ mwĩrĩ mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũgĩtwĩrorera. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima na tũkwĩraga ithuĩ Kameme TV nĩ tũkũheaga mweke wa gũkorwo tũkĩaranĩria tondũ kĩmenyi mwenda tũraga nĩkĩo tũkwĩraga wathiĩ Facebook ũgwetha Kameme TV Kenya nĩgetha ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũgĩthiĩ YouTube, Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra njega. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Na ningĩ no twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182 na ningĩ no wĩke ũndũ ũngĩ mwega. Tuna namba tũgũkorwo tũkũnengera ya WhatsApp hau angĩkorwo na kĩũria ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria nĩ gũkorwo ũgĩtũria na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwagũcokeria ciũria nyingĩ mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ĩ hihi nĩ ũraigua ũhoro wĩgiĩ ũraigua mũndũ akiuga nĩ ararĩo nĩ mahĩndĩ, kwĩna angĩ maigaga mena arthritis, kwĩna angĩ maigaga nĩ marĩ mũrimũ wa marũngo. Macio mothe nĩmo ngwenda tũkorwo tũkĩaria mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya hihi arthritis rĩ noyo mũrimũ wa mahĩndĩ, mũndũ kuga nĩ araturwo nĩ mahĩndĩ rĩ noguo mũrimũ, mũndũ kuga ena mũrimũ wa marũngo rĩ noguo, macio mothe nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩria na njĩra njega tondũ rĩmwe ithuĩ in layman's language tũtakorwo tũkĩ differentiate mĩrimũ ĩyo yothe. No mũthenya ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ ũkorwo agĩtũteithĩrĩria nĩgetha gũkorwo atĩ nĩ twakorwo tũkĩmenya na njĩra njega. Kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũne hamwe na ithuĩ. Ndagĩtarĩ nĩ arĩkĩtie kũingĩra. How are you, daktari? I'm good. Yes. Yes. Nĩwoka na kagoti ũtize host. Igũrũ rĩtiramenyeka. Wamenya ũmũthĩ ũcio mwanake ndanjũĩ. Igũrũ rĩ. Yes. Igũrũ rĩtiramenyeka. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũrĩ okuo wega? Na Ngai. Kuma rĩ na itigano ũkoretwo ũhana atĩa? Ngoretwo ndĩ mwega. Ndirĩ na ũru, ndĩ na thayũ mũingĩ. Ĩĩ. Kabisa. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana ngwenda woe mweke ũyũ nĩgetha ũgĩtũgeithie na mwĩroreri ũkĩmwĩra ũkĩrutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria from there. Ngageithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ ũratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa mbere biũ nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũkorwo ngĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, tondũ nĩ kĩheo niĩ gũkorwo ndĩ haha, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekwendaga kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no ĩndĩ matinawona. Marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau na ndutaga wĩra na thibitarĩ cia Long Life Nutritional Clinics, na hĩndĩ ĩrĩa twakwĩra Long Life nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kwa ihinda iraya, tondũ tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga waku, na rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo wĩna ruo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no nginya ũngĩkorwo wĩna challenges kana no nginya ũngĩkorwo wĩna mahĩnga maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩkĩo ndoka nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ ithatũ nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha Ngai witũ nake agĩkũrathime. Ĩni. Mũthĩ nĩ ũthire kanitha? Nĩthire kanitha na nyuma harĩa Wendani PCA. Okay. Nĩho ndatinda. Kũu nĩkuo thomire mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho. Na nĩ ũthiaga kũndũ kũingĩ we? Nĩ thiaga kũndũ kũingĩ. Ti kũndũ kũmwe. Tondũ ona andũ arĩa ngĩrigitaga rĩ, magĩkoragwo me kũndũ ngũrani. Ũguo na mũndũ nĩ ekũhũrĩra thimũ akanjĩra nĩ ũgathoma gwitũ. Ndingĩaga gũthoma kwao. No ngũthiĩ. Tondũ Ngai nĩ ũmwe. Mawĩtĩkio nĩ matofauti. Waige kũrĩa thibitarĩ kwanyu mũthondekaga mĩrimũ ĩrĩkũ? Thibitarĩ-inĩ gwitũ nĩ tũthondekaga mĩrimũ mĩingĩ mũno, tondũ niĩ ngoragwo ndĩ general practitioner. Na hĩndĩ ĩrĩa woka gwitũ nĩ tũrigitaga mĩrimũ ta ironda cia nda, nĩ tũrigitaga mĩrimũ ta wa high blood pressure, na high blood pressure ngwĩraga nĩ maita merĩ, nĩ harĩ ũrĩa wa lifestyle na nĩ harĩ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa DNA ya family yanyu. Ũguo ũyũ wa lifestyle nĩ tũhotaga mũno gũkorwo tũkĩrũa naguo na no ũthire nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, no ũyũ ũngĩ wa DNA ĩ tondũ thakame-inĩ thĩna ũcio nĩguo ũkĩrĩ, kũu nĩ ũremaga gũkorwo rĩngĩ ũkĩrigitĩka biũ, ũguo nĩ tũgũteithagĩrĩria kũ manage. Ningĩ oro ũndũ ũmwe na cukari naguo ũkoragwo ũhana oro ũguo, no kũrĩ DNA na nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ tũkiugaga nĩ wa mũrĩre mũru kana mũikarĩre ũrĩa we ũragĩikara. No tũkĩrigitaga mathĩna mangĩ ta mathĩna ma ngothi, mathĩna mangĩ maingĩ ta mathĩna macio tũrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ma mathĩna ma marũngo. Na ningĩ no tũkĩrigitaga mathĩna mangĩ ta mathĩna ma nda, nĩ ngwĩraga nĩ kũrĩ thĩna wa H pylori, nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na wĩingĩ wa acid thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũkoraga ena thĩna wa ironda cia nda, ĩyo nĩ mĩrimũ ĩtatũ na ngwĩraga nĩ ĩkoragwo ĩ ngũrani, Ngai angĩgatũhe mweke no tũgakorwo tũkĩmĩarĩrĩria. Na ningĩ no twaragĩrĩria ũhoro wa kũhũrana na maguta maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, atumia kwaga ciana nĩyo twĩtaga infertility, Mathĩna mothe ma fibroid, mathĩna mothe ma growth, ona ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna cyst thĩinĩ wa uterus yaku, ona mũno tũkoragwo tũgĩthondeka. Na ningĩ atumia arĩa makoragwo mena mathĩna ma thikũ ciao kana kahinda kao ka mweri, ona no tũkoragwo tũkĩmateithĩrĩria. Kana we thutha rĩngĩ wa gũkĩgĩa mwana ũmwe, Ngũgĩ witũ nĩ wĩikarĩte ihinda inene mũno wĩ mũtumia ũtarĩ wagĩa mwana. Na ningĩ mwena-inĩ wa arũme naguo, arĩa makoragwo na kĩndũ twĩtaga low sperm count, kana mbegũ cia mũndũrũme igakorwo nĩ nini, itirahota kũmũteithĩrĩria mũtumia kuoha nda. Na ningĩ andũ arĩa othe magĩkoragwo mena mathĩna rĩngĩ ma gũgĩtuĩka mũndũ akĩrĩ na challenges ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, rĩngĩ cia infection thĩinĩ wa njĩra ya mathugumo na mathĩna mangĩ maingĩ, mathĩna macio mothe nĩ tũrigitaga gwitũ na tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wahona. Ũguo ũngĩũka gwitũ, ngwĩraga ũndũ wa mbere piũ ũrĩa twambaga gwĩka nĩ gũgũthikĩrĩria. Ndagũthikĩrĩria kũringana na ũrĩa history ya mũrimũ, tondũ tugaga mũrimũ wothe nĩ ũrĩ history, Ngũgĩ witũ, tondũ ndũngĩrwara na ũmũthĩ atangĩkorwo nĩ accident ũkuona, ndũngĩrwara na Mũrimũ ũmũthĩ. Nĩ ũrĩ history. Mũrimũ nĩ ũrĩ history. Okay. Rĩu woka nĩ tũkoragwo tũkĩenda kwamba kũmenya atĩrĩ, wambĩrĩirie atĩa na ũkinyĩte ha na ũthiĩte kũ na kũ, nĩgetha rĩu kumania na hau tuoerera rĩ, nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩteithĩka. Beautiful. Ũmũthĩ tuiga tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa marũngo, na nĩ ngwenda twambĩrĩrie tũiyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mahĩndĩ kana tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ rĩ, Nĩguo. mahĩndĩ nomo mũrimũ wa marũngo? Mahĩndĩ nomo mũrimũ wa marũngo. Aha. Na ihĩndĩ narĩo nĩ ringanaga nĩ hau hena thĩna, tondũ nĩ gũkĩrĩ haha mũthirimo na haha hatikĩrĩ irũngo. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis, twaragĩrĩria ũhoro wa mathĩna ma marũngo, ti Beautiful. mahĩndĩ, Okay. wa marũngo. No nĩ kũrĩ mũrimũ wa mahĩndĩ? Ĩĩ, wĩkuo. Okay. No rĩu mũgĩkũyũ akĩ-generalize rĩ, augaga wa mahĩndĩ, ndaugaga wa marũngo. Ĩĩ. So when you are talking mũrimũ wa mahĩndĩ, tũraria ũhoro wa marũngo. Ĩ, tondũ ta rĩu rĩ, tũtingĩkorwo tũgĩcategorize kuga ũguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waringwo mũthirimo waunĩka rĩ, rĩu nĩ ihĩndĩ rĩkoragwo rĩgĩthondekwo. Arthritis. Ĩyo ti arthritis kana ti marũngo. Ĩĩ. Nĩ tũranyitana hau? Nĩ twanyitana. Hena kuma haha nginya harĩa, na kuma haha iru-inĩ gũcoka ha haha ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa womĩra haha ũguo, nĩ ihĩndĩ rĩaringwo, no ti marũngo. Reke twambe tũrie atĩrĩ, nĩgetha mũrori, nĩgetha we start from somewhere, tũrie atĩrĩrĩ, bata wa mahĩndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ nĩ kĩĩ? Bata wa mahĩndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩrũgama na gũkorwo ũhana ũguo ũhana, tondũ korwo nĩ nyama theri ĩ haha hatarĩ ihĩndĩ, ndiũĩ mũndũ angĩkoragwo ahana atĩa. Yani kĩndũ kĩngĩrũgama ũguo gĩkagwa, nĩ kĩndũ kĩngĩrũgamaga ũguo gĩkagwa. Rĩu marũngo kana mahĩndĩ nĩ indo cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno tũkoragwo tũkĩarĩrĩria, tondũ tiga nĩ ihĩndĩ ndingĩhota gũtambũrũkia guoko gũkũ, gũtirĩ kĩndũ kũngĩkua. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩhũthĩkaga he joint rĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ĩyunaga ũguo ĩkoya, kana ĩgakorwo rĩngĩ nĩ ĩrekũnja na ĩgekũnjũra. No kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno, amu ciothe cikĩrĩ ona bata rĩ, nĩ guoko gũkũ. Guoko gũkũ nĩ kwa bata mũno, especially ihĩndĩ rĩrĩ, tondũ ihĩndĩ rĩrĩ rĩtangĩkorwo rĩna muscles icio cia gũkorwo cikĩoya kĩndũ kĩu rĩ, ndũngĩteithĩka. Ĩni. Koguo mahĩndĩ nĩ tamo mũndũ. Mahĩndĩ nĩ tamo nĩyo mũndũ. Structure ya mũndũ. Nĩyo mũndũ. Nĩ tuonaga rĩmwe rĩmwe, ciana rĩmwe cigũciarwo rĩmwe itarĩ na hinya, nĩ mahĩndĩ makoragwo mena thĩna? Nĩ mahĩndĩ makoragwo matarĩ na thĩna na gũkorwo mategũkũra. Tondũ wanaigua he mwana waciarirwo, no rĩngĩ mwana ũcio ũgatuĩka ndarakũra, na nĩ mahĩndĩ make matarakũra. Ũguo mwana ũrĩa ũgakora atĩrĩrĩ, ona gũthiĩ gwake nĩ gũgakorwo gũkĩoya ihinda inene mũno, na mwana ũrĩa ũgakora nĩ ambagĩrĩria kũgĩa na mathĩna. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mwana ũrĩa aciarwo na wona mwana ũrĩa ndarakũra, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna nĩ mahĩndĩ, tondũ mahĩndĩ ma mũndũ nĩmo makũraga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, koguo mahĩndĩ nĩ kĩndũ very very important mũno thĩinĩ wa Nĩ mũtũrĩre wa kĩndũ kĩa mũndũ. bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Twĩyũrie atĩ nĩgetha mahĩndĩ makwa makorwo me very strong rĩ, nĩ kũrĩ hihi irio iria ndĩrabatara kũrĩa nĩgetha tũ ensure atĩ mahĩndĩ makwa mena hinya, ĩ njĩra ĩmwe ya kũmabacĩrĩra? Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno nĩ calcium, tondũ calcium nĩyo ĩreraga mahĩndĩ ma mũndũ. Ũguo ũngĩkorwo na deficiency kana ũnyihu wa kĩndũ gĩtagwo calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, mahĩndĩ maku matingĩkũra. Ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩbataranagia mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo calcium, nĩgetha mahĩndĩ ma mũndũ makũre. Ĩni. Calcium. Calcium. Na calcium ĩngĩoneka kũ? Calcium nĩ yonekanaga harĩ indo nyingĩ, tondũ nĩ yonekanaga nginya kwĩ njũgũ karanga, nĩ yonekanaga gwĩ thubu wa mahĩndĩ ũrĩa tugaga mahĩndĩ, na ningĩ ona calcium ĩno rĩ, no ĩkoragwo ĩkĩonekana nginya iria-inĩ. Ũguo indo cia mũthemba ũcio nĩkĩo ũkoraga mwana hĩndĩ ĩrĩa aronga he nyina rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩbataranagia mũno hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria gũkũra kana hĩndĩ ĩrĩa aciarwo rĩ, nĩ iria. Na ndiũĩ Ngũgĩ witũ kana nĩ ũrĩ wamenya iria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Angĩkorwo mwana nĩ egũciarwo onge mĩeri 6 atarĩ arĩa kĩndũ, no nĩ arakũra na agatunguha na agakorwo ena afya nene mũno, na no kuonga kwĩ nyika. Iria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ kĩndũ kĩa no bata ũkĩ andũ aingĩ mũno maraciara magĩa ciana kana maciara makoiga matikwenda kuongithia rĩngĩ nĩgetha nyonyo itikagwe. Icio tũkuga atĩrĩrĩ, no mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩka, no mwana ũcio waku ũngĩmuongithia iria rĩaku angĩkorwo ndũkĩrĩ na thĩna, angĩkorwo ndũrĩ na thĩna kana condition yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria wongithie mwana, nĩwona ti wega kaba mwana ũrĩa ũmuongithie, tondũ mwana hĩndĩ ĩrĩa aronga rĩ nĩ akoragwo na gĩkeno kĩu na nĩ ahotaga nginya kũhũna. Ũguo rĩ nginya kũnyitana kũrĩa kwa mwana na nyina rĩ nĩ gũkoragwo kwĩho mũno. Tikana nĩ wanyita, tondũ nĩ ũiguaga mwana hĩndĩ ĩrĩa aronga aroraga nyina maitho, nĩguo aroraga nyina maitho. Ũguo boldness ĩrĩa ya mwana na nyina rĩ nĩ ĩkoragwo ĩho mũno thĩinĩ wa mwana na nyina through kuongithia mwana ũrĩa. Tũranyitana. Ũguo mwana ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa aronga kuma he nyina rĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ĩni. Good, nĩ na although nĩ kwĩna athuri angĩ marakĩrĩ a bũrũri ũngĩ ndikana nĩ kwarĩ Uganda maigĩte oro nao matigũkĩrora mwana oro ũguo, no nĩ marenda calcium. Athuri mongaga kĩndũ hatarĩ. Makiuga nĩ mekwĩbanga kaũndũ keho. Buranda athuri mongaga. Rĩu rĩ, njũrie atĩ rĩu he ũndũ mũndũ angĩka nĩgetha kũmenyerera mahĩndĩ make. Wa mbere biũ Ngũgĩ witũ kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna, na nĩ tugaga mũndũ abatiĩ gũgakorwo ena thĩna wa mahĩndĩ, especially angĩkorwo tu nĩ akagĩa na kĩndũ gĩtagwo accident. Ũtangĩkorwo ndũrĩ wona mũtino, tondũ mũtino ũngĩringwo Ngũgĩ witũ nĩ ihĩndĩ riunĩkanaga kana ũkagĩa na fracture thĩinĩ wa ihĩndĩ. Ũguo ũngĩgĩa na fracture thĩinĩ wa ihĩndĩ, hau wĩna possibility ya gũgakorwo atĩ no ũgĩe na thĩna wa mahĩndĩ kana wa ulcer, kana wa arthritis nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa. No nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenyerera mahĩndĩ maku through mũrĩre mwega na mũikarĩre mwega. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũrĩre mwega na mũikarĩre mwega rĩ, nĩ kũgeria kũmenyerera mahĩndĩ maku ũrĩa matangĩgĩkorwo na njĩra ya mbere. Tondũ mahĩndĩ maingĩ kaingĩ mũno makoragwo mena makĩaffectĩka na njĩra ya mbere, na rĩngĩ mũndũ gũkorwo rĩngĩ nĩ aringwo. Ĩyo nĩyo tugaga. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tugire ũhoro wa ihĩndĩ rĩ, tugire atĩrĩrĩ, ihĩndĩ nĩ tofauti na joint. Thũ nĩ ihĩndĩ nĩ magomano-inĩ make ma ihĩndĩ rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ. No rĩrĩ ũguo rĩrĩ rĩa kawaida rĩ, rĩu no rĩkorirwo rĩna thĩna angĩkorwo haha ũguo joint-inĩ yaku nĩ hagĩa na thĩna, thĩna ũcio no ũtambe kumania na hau na ũke ihĩndĩ-inĩ. Rĩu nĩ mathĩna marĩkũ mokanaga na mangĩ affect mahĩndĩ? Wa mbere biũ kĩrĩa kĩaffectaga mahĩndĩ kana kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna rĩu ũcio tũrarĩrĩria wa arthritis. Ũririkane nĩ harĩ arthritis maita merĩ. No ti maita merĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ makĩria ma 100. He species makĩria ma 100 cia arthritis. No arthritis rĩu ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria tondũ o thĩinĩ wa bũrũri kana o thĩinĩ wa country o yothe thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna marĩa magũmagĩra kana nĩ kũrĩ arthritis ĩrĩa yonekanaga kuo. Tũranyitana. Rĩu ku arthritis tũngiuga nĩ mũrimũ wa marũngo. Arthritis tũngiuga nĩ mũrimũ wa marũngo. No ũnyitaga kũ? Nĩ ũnyitaga na he mĩrimũ maita merĩ. Nĩ harĩ rheumatoid na nĩ harĩ osteo, na rĩu ĩrĩa tũkwarĩtie ya ciana rĩ, nayo ĩtagwo juvenile. Na tũranyitana. No harĩ ĩngĩ bado nayo ĩtagwo septic. Nĩwanyita? Na bado ĩnyitaga o mahĩndĩ. Hĩndĩ na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo gout. Ndanamĩigua. Ndanamĩigua. Nĩguo. Ũguo tũkĩambĩrĩria rĩ, ĩno tugire ĩtagwo rheumatoid rĩ, rheumatoid ĩnyitaga joint iria nini thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Tondũ nĩ harĩ joint iria nene na nĩ harĩ tũrĩa tũnini. Tũrĩa tũnini ta tũtũ twa kĩara kana? Tũrĩa tũnini nĩ tũtũ. Nĩguo. No nĩ harĩ iria nene. Ta rĩu ta haha ũguo, haha gathũng'wa-inĩ. No kũrĩa twara-inĩ tũrĩa twaku tũnini rĩ, ningĩ nĩ twacenjia. Cioka kĩ? Rheumatoid. No ĩno ya gũkũ ũguo joint iria nene rĩ, nĩyo twĩtaga osteo. Nĩguo. Mũrimũ ũyũ wa arthritis he kĩrĩa gĩtũmaga ũke. Ta rĩu ĩno ya rheumatoid gũkũ ũguo twara-inĩ tũtũ tũnini rĩ, ĩrehagwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, immune system yaku ya mwĩrĩ rĩ, nĩ yambĩrĩria kũrũa yo nyenye. Kaĩ hĩndĩ kũgĩa mbara? Ĩĩ nĩ ĩgĩaga. Wanyita? Hĩndĩ ĩrĩa yagĩa mbara rĩ, nĩguo ĩthũkagia tũ cartridges tũrĩa tũkoragwo gũkũ. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria gũthũkia tũnyamũ tũtũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kahĩndĩ gaka gaku gũkorwo gakĩgonyeka ũũ rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ka cartridges karĩa ke hau gatagatĩ-inĩ, ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩtikoragwo rĩhutanĩtie karanja witũ. Ũguo rĩ, ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ tondũ rĩtihutanĩtie rĩ, he kĩrĩa gĩtũmaga haha nĩ harĩ ka bearing keho twĩtaga ga tendon, na nĩko gateithagĩrĩria ihĩndĩ rĩrĩ rĩaku gwĩka atĩa? Gũthiũrũrũka. Gũthiũrũrũka ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa immune system ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yarũa yo nyenyewe rĩ, ĩrehagĩra thĩna kĩrĩa kĩ? Kanyamũ-inĩ kau. Koguo immune system yarũa ĩkarehe ĩgatwara thĩna mahĩndĩ-inĩ. Ĩgatwara thĩna mahĩndĩ-inĩ, tũ joint-inĩ tũtũ. Nayo ici cia gũkũ ũguo nacio rĩ, cirehagĩrwo thĩna nĩ rĩrĩ. One, ũngĩkorwo wĩna weight nene. Nĩtũranyitana? Weight. Ĩngĩkorwo ĩ nyingĩ mũno tondũ hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa woka wĩti ũkandora. Ĩĩ, tondũ ndĩrona ũrĩa ũthiĩte. Ũkorwo ũrĩ ona mũrwaru cũinĩ ĩno. Rĩu rĩ, Karanja witũ rĩ, he kĩndũ tũroraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka na thĩna wa mahĩndĩ, nĩ tũroraga BMI, body mass index, ũraihu waku na wariĩ kana ũkuhĩ na wariĩ. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ angĩtunguha mũno, ndiũĩ kana wanona rĩ, mwĩrĩ wake na magũrũ make nĩ mambagia kũhana ta marenda gũkorwo ta marahũgũka kando ũguo, nĩgetha akorwo agĩethera tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ ũrakua wĩiti nyingĩ. Nĩguo ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna wĩiti nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ ĩrehagĩra marũngo maya kĩ thĩna. Na oho nĩguo tũcokire twauga atĩrĩrĩ, joint iria nene ningĩ rĩ, he mũndũ kũyũria atĩrĩrĩ, ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga niĩ njigue onokorwo to gũkũ magũrũ-inĩ rĩ, haha ũguo njohero-inĩ. Njohero wani nĩ ĩturaga nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo rĩngĩ na thĩna wa infection. Nĩ wanyita? Tondũ he infection ndakwĩra ĩtagwo septic, na nĩ ĩrehagĩra mathĩna maya. Infection, ũngĩkorwo na infection thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no ĩkorwo ĩkĩ affect nginya mahĩndĩ maku. Ũguo wanaigua mũndũ akiuga atĩ nĩ ndĩraturwo nĩ nĩ mũgongo. Na mũgongo nĩ ha? Mũgongo nĩ rĩrĩ, nĩ haha ũguo. Haha ũguo. Ĩĩ. Andũ maugaga ihĩndĩ rĩa mũinĩrio. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, hau nĩho hakoragwo hena thĩna. Ũguo ũngĩgĩa na infection rĩ, nĩ ĩthiaga ĩka affect mahĩndĩ. Na ũgakorwo nĩ wambia kũgĩa na mathĩna ma gũturwo nĩ mũgongo. Wa kerĩ, na yaturitwo ĩgathira. Na yaturitwo ĩgathira. Wa kerĩ ningĩ no ũkorwo wĩna thĩna ũcio wa gũturwo nĩ mũgongo, tondũ wa kĩ? Weight ĩrĩa wĩikaragĩra ũguo, tondũ kũrĩ andũ magĩtindaga maikarĩte ũguo, either nĩ ngari-inĩ kana wĩ wabici-inĩ, ũguo ũritũ ũrĩa wothe wĩna gũkũ igũrũ rĩ, tondũ nĩ ũgũkĩmenya andũ aingĩ mũno nĩ makĩgĩaga na tami kana nda. Nda ĩno yaku ũmenye nĩ ĩkuaga maguta maingĩ mũno. Ũguo weight yothe ĩrĩa mwĩrĩ wa na gũkũ igũrũ rĩ, ĩgakorwo magũrũ maku tondũ gĩkaga exercise rĩ, mathiaga makĩruzaga kĩ shape yamo, na ũgakoraga mũndũ ũrĩa rĩ, ona nĩ ahingire gũkũ magũrũ tondũ muscles ciake citiĩkaga atĩa, citirutaga wĩra. Ũguo ndetĩkagĩria blood flow gũkorwo ĩgĩ flow thĩinĩ wa kĩ wa mwĩrĩ mwena ũyũ wake wa magũrũ. Ũguo ũgakora mũndũ ũyũ rĩ, weight yake yothe rĩ, ĩkirĩire ha, ĩkirĩire haha ũguo. Ũguo mũndũ ũcio bado no ũkoraga ena mathĩna macio ma marũngo. Nĩwanyita? No gũkĩrĩ arthritis ĩngĩ nayo yũkaga gũkũ ũguo. Gũkũ. Ĩĩ. Nĩwona? Nayo tũmĩtaga rumba. Rumba. Ĩĩ. Okay. Lumbago arthritis. Nayo nĩwe ĩnyitaga gũkũ ũguo. Wanaigua mũndũ akiuga gũkũ ũguo rĩ, nĩ aturagwo mũno na moko make ona ndahotaga kuoya igũrũ ũguo. Ũguo nayo yũkaga kũ affect gũkũ ũguo na gũkũ ũguo ngingo-inĩ. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio rĩ, nginya kũrĩa ũguo spine-inĩ yake gũkũ ũguo rĩ, nĩ gũkoragwo gũkĩrĩ na mathĩna. Ũguo rĩ, arthritis ici hĩndĩ ĩrĩa cioka thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, haha nĩho tugaga atĩrĩ Karanja witũ, nĩ wega mũno mũndũ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ, ũgathiĩ ũgathimwo nĩgetha ũkamenyekana thĩna waku nĩkĩ. Na ngwĩre kaũndũ kamwe, arthritis kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue andũ aingĩ mũno ndĩhonaga rĩ, kana nĩ yoyaga ihinda inene mũno kũhona kũringana na ũrĩa makiugaga rĩ, nĩ ũkũririkana haha gatagatĩ ka ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ, haha thĩinĩ hatikoragwo kĩ mũkiha wa thakame. Ũguo parts ingĩ cia mwĩrĩ nĩ cikoragwo cikĩamũkĩra nutrients, vitamins na ndũ na calcium na hatirĩ mũkiha. Haha thĩinĩ hatikoragwo ihĩndĩ-inĩ thĩinĩ. Mĩkiha ĩgeraga igũrũ. Ĩgeraga igũrũ. Okay. Nĩguo. Ũguo hĩndĩ yagerera gũkũ igũrũ rĩ, thakame ũmenye nĩyo ĩsupplyaga vitamins, nutrients, calcium na ndũ iria cirendekana thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo rĩ, harĩa ihĩndĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na gathĩna karĩa ũguo ga gũtuĩka atĩ maguta marĩa me harĩa kana ga cartilage karĩa nĩ kagĩa na thĩna rĩ, hatikoragwo na kĩndũ gĩgũ supply calcium kana kĩrĩa kĩ maguta kana indo iria cingĩteithia gũcokia ngirithi ĩrĩkũ, ngirithi ĩrĩa. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ihĩndĩ rĩa mũndũ rĩngĩkorwo rĩna thĩna rĩ, mũndũ ndamenyaga na ihenya, nĩ aikaraga mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa aikara rĩ, handũ haha ũguo nĩ hambagia gũkorwo ta hena tenderness thĩinĩ waho, tondũ rĩu ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ tayarĩ kanyamũ karĩa karateithagĩrĩria rĩkorwo rĩgĩthiĩ rĩgatirathiũrũrũka. Waneka ũguo kanyamũ kĩa haha ũguo ũkaigua nĩ karamuvu kaũndũ. Nĩguo. Ũguo ũgakoraga ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa haha hagũkorwo hena motion ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, mũndũ ũcio ambagĩrĩria ruo immediately na akambĩrĩria gũkorwo atĩrĩrĩ, haha nĩ hambĩrĩria gũkorwo na deficiency ya minerals iria irendekana thĩinĩ wa handũ harĩkũ. Ũguo nĩkĩo ũkoraga mũndũ ona ũrĩa ũrarigitwo kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis nĩ oyaga ihinda inene mũno kũhona, na ingĩ ao matũragio nĩ ndawa cia ruo, tondũ handũ harĩa hatirĩ na direct supply ya kĩrĩa kĩrendekana. Tũranyitana? Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, he maũndũ marĩa macũngagĩrĩria gũkorwo atĩ ihinda rĩrĩ rĩho rĩkinyaga ũndũ ũyũ ũkawacen. Tondũ wanaigua mũndũ akiuga atĩrĩ hĩndĩ ya heho, ta rĩu Karanja witũ, ndũiguaga andũ arĩa akũrũ. Nĩ ngwĩrire wa mbere nĩ weight, wa kerĩ nĩ ngwĩrire bado mũrimũ ũrĩa nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo lifestyle, wa gatatũ angĩkorwo wanona accident, wa kana angĩkorwo wanakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo infection thĩinĩ wa mahĩndĩ maku, wa gatano tũranyitana mũndũ ũtekaga exercise, wa gatandatũ Mũndũ wothe ũkuaga mũrigo mũritũ gũkĩra mwĩrĩ wake. Tondũ nĩ ũgũkora mũndũ ta rĩu arĩa makoragwo kũrĩa marigitiri, mũndũ ũcio nĩ akuaga weight nene mũno. Na rĩngĩ mahĩndĩ maku matirĩ na ũhoti wa gũkua kĩ? Kiro icio na kiro iria. Ũguo mwĩrĩ waku nĩ kũhũma ũhũmaga mũno, ũgakua weight ĩrĩa ĩtabatiĩ. Ta rĩu mami witũ arĩa maunaga ngũ kũrĩa na magakua kĩrĩa rĩ, magakorwo rĩngĩ nĩ ona tharo, ũkona mũtumia ũcio mũrigo wa tharo ũrĩa akuĩte rĩ. Nĩ wonaga mũtumia ũcio rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo nerves. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩra kũrĩa mũgongo-inĩ, nerves ciake nĩ ikomagĩrwo nĩ mũrigo ũrĩa. Na once hĩndĩ ĩrĩa nerves ciaku iria ciakomerwo rĩ, citicokaga gũkorwo ũrĩa cihana. Ũguo with time, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte, mwĩrĩ waku ũthiaga naguo ũgĩkũraga. Ũguo nĩ hakoragwo kĩndũ gĩtagwo tear and wear. Ũguo hena indo imwe ũteaga, no we ũtekũmenya rĩ, ũkaga gũkorwo wĩna mũrĩre mwega nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia kĩrĩa kĩrora. Tũronyitana. Ũguo mũndũ ũyũ wĩna arthritis rĩ, condition yake nĩ wacenaga, especially hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho. Tondũ nĩ ũkũigua andũ aingĩ mũno mawĩtaga mũrimũ wa heho. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na heho rĩ, stiffness ĩrĩa ya handũ harĩa rĩ, he kĩndũ gĩkoragwo haha ũguo thĩinĩ wa ihĩndĩ. Ndiũĩ kana wanate ihĩndĩ. After sometimes rĩaikara mũno wathiĩ kũrĩrora rĩ, ũkonaga hena kĩndũ kĩna igũrũ kĩeherete. Ĩyo nĩyo twĩtaga calcium. Arabu rĩu haha thĩinĩ ũguo ũkona hena tũnyamũ kana tũrima twĩho. Ũguo mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa age yake hĩndĩ ĩrĩa yathi mũno rĩ, kĩrĩa gĩkĩkaga rĩ, mwĩrĩ wa mũndũ tũrima tũtũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho nĩ wamenya nĩ twĩhingaga. Na twehinga rĩu rĩ, mwĩrĩ waku nĩ wĩstoagĩra ũrugarĩ. Wa store ũrugarĩ rĩ, rĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũiguaga wĩthĩ wĩ njaci, tondũ mũndũ ũrĩa ndangĩigua kĩ? Ndangĩigua heho. No hĩndĩ ĩrĩa wathiathia mĩaka yaku hĩndĩ ĩrĩa yathi rĩ, kaũndũ karĩa gekĩkaga handũ harĩa ũguo rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũremagwo nĩ gũkorwo ũkĩ-store heho ũrugarĩ thĩinĩ waguo, ũgakoraga mwĩrĩ ũrĩa rĩ, mwĩrĩ wake tondũ nĩ arakũra rĩ, ũguo nĩ ũtuĩkaga exposed kũrĩ heho. Ũguo heho ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra rĩ, yũkaga ĩringĩte ihĩndĩ rĩrĩa. Yaringa ihĩndĩ rĩrĩa rĩ, tondũ gũkũ thĩinĩ kwĩna tear and wear rĩ, mũndũ ũrĩa wambagia kũigua akiuga atĩrĩ, nĩ araturwo nĩkĩ? Nĩ mahĩndĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga. Yes. Wow, wow, wow. Ino nĩ ũratũma tũ understand atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mahĩndĩ na mũndũ angĩhota ta kĩtwĩũrie atĩrĩrĩ, ena tũmaũndũ ũngĩambia kũigua iria ciĩtagwo early signs. Tondũ mũrimũ oro wothe nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũgũka rĩ, ndũkaga oro ũguo. Waiga rĩmwe ona rĩrĩa tũgũthiĩ thibitarĩ tũthiaga hĩndĩ ya ĩgũkĩhire. Nĩ tũ early signs tũrĩkũ tũngĩigua wone hĩ na haha hena gathĩna kanjetereire? Ngũgĩ witũ wa mbere, mũndũ no aigue kara, mũndũ ambagia na kara kamwe. Either no ũigue kara gaka kana gaka, no ũigue harĩ kĩara gĩkĩ kĩnene, ũkaigua tarĩ gacindano ga gũtheca ũguo. Na rĩmwe wokĩra rũcinĩ ũgakora kĩara kĩu gĩaku rĩ gĩtirahota gwĩkũnjũra. Ũguo no ũigue tũcindano cha cha cha. Na kaũndũ kau ũkaigua nĩ gathira. Kũrĩa magũrũ-inĩ rĩ, no ũiguage hĩndĩ ĩrĩa wokĩra, wakinyangithia magũrũ ũguo, ũkaigua ta mũndũ ũrahũrwo coku na thĩ. Wa gatatũ, no ũkore kĩara kĩrĩa gĩaku kĩnene rĩ, nakĩo wekĩra kĩratũ gĩtirahota gwĩkũnjũra kana gwĩkũnja, kĩna karuo keho, ũkaiguaga ai hena kaũndũ gatarathi wega. Na haha ũguo igũrũ warora rĩ, hena redness ĩho. Hena karendi. Hena karedness keho. Na haha thĩinĩ kĩara gĩaku hĩndĩ ĩrĩa gĩtarekũnjũra nĩguo tugaga atĩrĩrĩ, hena stiffness ĩho. Na tũranyita. Wa gatatũ, nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa sign ya ĩngĩ rĩ, nĩ ũgakoraga mũndũ ũyũ rĩ, haha hena numbness. Nĩguo? Kana ũgakoraga nĩ ta kĩ, nĩ ta nĩ ta nĩ ta nĩ ta tũngiuga nĩ ta kĩ, nĩ ta handũ atirakũnjũka wega kana atirakũnjũka wega, hena karũng'athio, hena karũng'athio keho. Na wa gatatũ ũgakoraga atĩrĩrĩ, handũ harĩa nĩ haraimba. Nĩguo? Kĩara kĩrĩa nĩ kĩraimba. Na ũndũ ũngĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ ũraganda guoko. He mũndũ ugaga ndĩraganda guoko kũmwe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Is it the same nĩ ũraganda nginya magũrũ maraganda? Ciũkaga ũndũ ũmwe nyamũ icio. No kaingĩ mũno no ũigue karuo haha na guoko gũkũ gũcenjanie na gũkũ after some time. He mũndũ ũngĩkwĩra ndambĩrĩirie na kũigua kaũndũ gaka, no nĩ gaikaraga gacoka gagoka guoko gũkũ kũngĩ. Ũguo ĩthiaga ĩgĩcenjanagia ũguo, tondũ mũrimũ wa mahĩndĩ naguo ihĩndĩ rĩ narĩo nĩ rĩkwatagia rĩrĩ. Nĩ gũthiaga ũguo. Ũrĩa ritho rĩrĩragia iniũrũ. Ũrĩa ritho rĩrĩragia iniũrũ. Nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ athiĩ hanini kana harĩa gĩtende-inĩ rĩ haha ũguo rĩ ndira-inĩ, nĩ ũiguaga akiuga nĩ ta mũcumarĩ wĩho, ta kĩndũ kĩmũthecete ho. Ũndũ ũngĩ nĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩ, niĩ haha maru makwa rĩ, ndaikara thĩ ũguo ngĩtua gũkĩra rĩ, ndingĩhota gũthiĩ oro rĩmwe. Wanyita, amba kũrũgama, kana wanona mũndũ ta ũcio, arũgama rĩ, akamba agetira. Akana tarĩ ngia arekĩrwo. Etira rĩ akambĩrĩria gũthiĩ na ndangĩthiĩ na ihenya oro rĩmwe, ambagia gũthiĩ kahora. Kũrĩ andũ angĩ nao gũkora hĩndĩ ĩrĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ainama ũguo rĩ, Ngũgĩ witũ rĩ, kana hĩndĩ aikarĩte ũguo rĩ, angĩtua gũkĩra no okĩrire o kũu, nĩ ta ndege hĩndĩ ĩrĩa ĩrombũka, ndangĩhanda o rĩmwe, kana no ambire kwĩnyita haha ũguo mahĩndĩ-inĩ, kana ngũkũ ya kĩhuruto, nĩguo nĩgetha okĩre kahora, nĩgetha ambĩrĩrie gwĩka atĩa, nĩgetha ambĩrĩrie gũthiĩ. Kũrĩ andũ angĩ ũiguaga nginya gũkũ ũguo nĩ maraturwo nginya gũkũ ũguo, icio nacio cikoragwo ci thĩna wa muscles. Muscles rĩ, kana ningĩ mũndũ wĩna arthritis bado no anyitagwo nĩ kĩbũng'a ũtukũ kũgũrũ-inĩ kana ũkanyitwo nĩ kĩbũng'a. Ũguo wanaigua mũndũ akiuga atĩrĩ niĩ ndĩna muscle pull, no ngũria atĩrĩ maũndũ maya ningĩ no mathiaga na age. At the same time ta rĩu mũndũ e mũkũrũ-inĩ kũrĩa angĩ ũiguaga mũndũ akiuga nĩ anyitwo nĩ kĩ, tondũ ta rĩu andũ arĩa aingĩ mũno angĩkorwo ndũrĩ mũhũri wa mũbira na kĩ, arĩa aged nĩ maugaga nĩ maranyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo muscle pull. Ũguo ningĩ ĩyo no sign ĩngĩ ya gũtuĩka wĩna thĩna wa arthritis. Ũndũ ũngĩ ndiũĩ kana thikũ ici Ngũgĩ witũ nĩ wonete andũ aingĩ mũno nĩ marekĩra thogithi thĩinĩ wa magũrũ mao ũtukũ mũndũ agĩkoma, kana rĩngĩ mũndũ agekĩra kanyamũ keho karekĩrwo maĩ mahiũ, mũndũ agakoma nako tondũ magũrũ make matireka atĩa, matirahiũha na ihenya. Ũguo nĩ kuga hena gathĩna. Tondũ ta rĩu mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũnini anda tukiuge mĩaka-inĩ ya 20 na kĩ nginya 30 na 40 rĩ, hĩndĩ wambĩrĩria gwĩkĩra maĩ mahiũ nĩgetha ũkome namo thĩinĩ wa gĩtanda gĩaku nĩgetha makũhe ũrugarĩ thĩinĩ wa magũrũ, nĩ kuga atĩa, kwĩna thĩna, kwĩna thĩna. Nĩguo tondũ ndakwĩra atĩrĩ mwĩrĩ waku wenyewe nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩstore ũrugarĩ guo mwenyewe, tondũ ndakwĩra kũringana na ũrĩa Ngai akoragwo ombĩte mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho nĩ hingaga tũnyamũ tũtũ na ĩgeigĩra ũrugarĩ ũrĩkũ, ũrugarĩ ũcio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona mwĩrĩ waku nĩ wambĩrĩria gũtuĩka exposed harĩ heho, ũmenye hena thĩna. Beautiful, thank you. Nĩ tũthiĩte oro wega mũno, nĩ ngwĩciria mũrori wakwa ndagĩtarĩ aratũtarĩria wega nginya ũndũ ũra understand igana kwa igana, na ndĩna mũyo ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũra nĩ ũrakorwo ũkĩthikĩrĩria ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtĩrio nĩ ndagĩtarĩ. No wega thiĩ na mbere kũririkania angĩkorwo no wende gũkorwo ũgĩtũria kĩũria oro gĩothe, namba itũ nĩ tũragwĩkĩra hau ya WhatsApp. Angĩkorwo hena kĩũria ũngĩenda gũtũria tũrie kĩũria nĩgetha tũgĩcokeria thĩinĩ wa tabarĩra thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, tũkorwo tũgĩgũcokeria ciũria icio na njĩra njega. Twĩtĩkĩrie twambe tũikire hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Ũrerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.